Ati tunapata nini? Tunapata election. Tulimtoa Siaka akwende Siaka tunangoja election tumtoa Siaka kama cha tumtoa Siaka. Glory to God. A very good morning DJ. Leo tatumaliza. Oh yeah. A very good morning. Thank you. A very good morning. Oh my. Ni God. The 17th day of July 2026. A very good morning, Nyobaito yake Corona Mobi. Where are you? Are you here with us? Are you here with us? Yes, we are with us. Oh my. Ore wothe ngubangite kuga ni ndatharuka ukahe ngoro thina patari ukarika na ngai. A very good morning, the 17th of July 2026. It is a feel good Friday. Wabena ni tondu Ngai ni atuhete muo muthenya wa umuthi. Wa kere ni tondu Ngai ni aririkanite bururi wa Mugikuyu na njira njega. Wa gatatu ni tondu kirero kia andu akore gwitu Nyandarua ni kiigwitwo straight to God's ears. Na makiria maundu magakorwo memega na memega muno makiria. Ni ndi ndagitari wa Dr. Wanjiku. Ndakunyita muthenya wa umuthi ugeni. Nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe na makiria tugacokeria Ngai ngatho. Ni tondu maundu mothe mekikaga gwa kihoto kia Ngai. Amen. Ithuĩ tukiria gatwambie gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo, ni undu wa kuiguira andu akuria gwitu gwitagwo kwa waru. Twiragwo turi andu aturaga, twiragwo tutirioge, twiragwo twikiraga kofokofo, twikiragwo twicukura. No Ngai witu ni wa andu othe. Ngai nake mugatha na tukamucokeria ngatho. Hallelujah. Nikuiguite ngoro yakwa inamite muno na ngaigua ta itakuhota guka tondu horo wa karau ni undeheire thina muingi muno. I know. Aigua kuri andu maraiga mundu ucio na no abati aripwo anoragwo atia na mugere moguo na mwana wake no igerirwo o tutu kwira andu itu kuria karau mahingure maitho ndiri undu muru ndagikite no macio mothe mari thutha tumoheire tondu ni ndi mukristiano ani tondu ndi mukatholiko tumoheire muno wendo wa Ngai utwarane nao. No nigwenda gukira congratulations to the newest MP in all Kalau constituency. Oh my. Honorable Sami Waweru Ngodho. Netwekere ru Ngodho gutiro mundu uramoria. Honorable Ngodho, a very good morning and a congratulations, and to the people of Nyandarua, congratulations. Congratulations in order. To our the people brother of Nyandarua, congratulations. And thank you, people of Nyandarua. To the late J.M. Karaoke. Yes. Your people did not fail you. You did not disappoint. To Honorable Rigathi Gachagua, congratulations. Wow. To Mheshimiwa Senator Medho, congratulations. To Wanjiku Mohia and all the leaders, congratulations. To all the people who believe at the democracy negwekeka na nejekeku na tia maraidika. Congratulations my brother Agake, ni democracy gutire democracy andu acio ni mangiroragirwo ira. Yes. Ona ndirero he mwanake ukuire urathire thibitari Sheba urahuragwo ni Margaria ni maya marari ngari iguru marari hooded ni ndirarigwo atiriri moraga mwana ni undu wa kura ngirinya. Imagine. Oroso ni ura dura muno. Muoraga mwana ni undu wa kura ngirinya. Kura ngirinya tu peke yake. Just for Jesus. Yes. 4K. Only. Mwahura ndoito, mwamahura na matiandikitwo rori haha ati uyu wahura ni wa Kiamang'una, ni wa Jubilee, ni wa DCP, ni wa UDA. Mwamahura niki? Imagine. Ni undu wa tukihoto giake. Mwanake hurukite. Pole sana.
he aingĩ mau na ngĩtwo magũrũ he amwe mena too many injuries no maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Mothe nĩ ma Ngai. We give all the glory to God. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ira nĩ rĩrathirire na Karau nĩ ratuire itua rĩayo. Karau nĩ ratuire itua rĩayo. Tutinona democracy maratuire na thakame. Yes. Waigua nĩ kũrĩ amwe marahurũkire amwe marahĩta gwa kanini akarongo wa thakung'wa maratuire na thakame. Yes. Marahinga mabarabara mararangĩra kura maracumagaria mareka ũrĩa kwagĩrĩire. It is quite a shame atĩ gũkũ kwĩna atongoria mũtongoria wa bũrũri nĩ areroreire andũ maumĩrĩte sunroof makĩhũra a Kenya arĩa we arĩire mĩhĩtwa akiuga nĩ arĩrora ũhoro ũcio ũgakorwo wa kĩeha ũrarĩ wa kĩeha. No tũgũcokia ngatho. Yes. Siasa nĩ cioka nĩ ciathira na itigũtiga gũkorwo ciĩkuo no igũka ona twahota gũkorwo na kĩngĩ kĩa metho metho ndũ yakorwo na tigiti wa UDA no no resign nĩgetha arũme monane nganja ithire andũ aya matirĩ na ũru marenda tu kũiguo gũthikĩrĩrio tu kũrutĩrwo wĩra ũguo tu ti kũhũrwo ti kũhamba ngari igũrũ ti kũhũra journalist. Imagine don't know makĩhũra BBT ti gũtũnya you know gũthikĩrĩrio tu gũthikĩrĩria na mwahotwo mũgetĩkĩra maũndũ mothe nĩ ma Ngai. We forgive and we leave it to God. Yes, tunaachia Mungu. Yote tunaachia Mungu. Mothe nĩ ma Ngai. Mothe tũgũtigĩra Ngai. Arĩa othe mararĩ itemi-inĩ ta mũrata wakwa ndĩronire hau na ndĩramũrire hwaĩ ndĩramũria na makawa njiko nĩwe ndona kana nĩ mũndũ ũngĩ kana nĩ maitho ndaira arakĩnjĩra ngauma mwena ũrĩkũ angakora eka onake nĩ tũmũtigĩire Ngai no nĩ akwenda amenye he mwanake ũrahurũkire o gacagaca-inĩ ya hau mararĩ he mwanake ũrahurũkire yatapita yamepita yana mwisho karibuni nyote asanteni vengoda tu kwenda Kithengela watu wangetua tumeenda kucheka watu wangepana kwa hizo Marigariat ingekuwa noma lakini sisi tuko wa Mungu. We do our job na omarute wĩra wao tumuheire tukamatigira Ngai gumonogo cikuri Ngai yote 9-10 ama isimukiraire ati your baby from Nyandarua rĩu you know me I'm a hiyo tairenda ndohio tũrĩ andũ akenu uliona sisi hatuogopi risasi nakwambia hatuogopi risasi ya Mungu. Niliona wakikata mtu bwana wanaweka mtu kwa barabara na wanasema hakuna gari unapita hapa na tutirafati guthi uguo turathiaga uguo twina ate borithi ate twambatĩirio borithi kanja eji ate twambatĩirio borithi ngiri ĩmwe na cia barathi na GSU na cia anti stock anga na cia ki mararaga mahiga niki tukihamurithio ni andu 25 30 niki can you imagine? Ni ndona video ya muborithi we kuria mabarita ngari iguru akihura muborithi mwenzake wina uniform. What if all the police go rogue plus goons? Very sad. Where are we? Highway magigeria njira yo where are we? Ni twara ta bururi na kesho makomire na mena ciana makoma matiramenya he mundu urakuire marahurire namwe maragia ruga itu uigua gwetwo wainaina agagwetwo Ngai wa matu-inĩ. Anyway, otherwise Ngai nĩ Ngai na gũtũra Ngai gũtũra arĩ o Ngai he angĩ maranyitirwo mararutwo nguo marahũrwo kidogo ndamonire me no ifyu ũrĩa maciarirwo marĩra Jimmy wa Muthoni mahũrĩre thimũ nĩmekĩrire nguo ndĩrahũrĩrwo ndĩrakĩrwo no wĩra marakĩhetwo ndĩrakĩra nake mũtika mahũre na mareterwo UCS na marathi thibitarĩ ndĩramonire rĩu nĩ hinya ũigua atĩ choma yeye apana aca no acio maratwĩkire ũguo acio maratwĩkire ũguo acio marabangĩte mĩbango ĩyo mukomete toro wega muno na ikuru twamutigira Ngai na Ngai ni witu ithuothe o Ngai tu tutikung'eng'ana marang'eng'anire na rithathi na civilian na mĩcingeria mĩnene na maundu mothe na mbeca ciothe no ndukathake na Ngai. Mungu wa mnyonge ni arahukite na nikio raigua ndire na ruo ndaiga twamatigira Ngai ungitigira Ngai
ukahore githuri Aundo mathiaga muno gitigira Ngai reke ngwire augaga vengeance is mine kwirihiria ni gwakwa we muthoni tiga kwirihiria uguo niguo meka omutigira Ngai kende muri tumatigire Ngai they will repay for the every evil that they have done o ciana ciao njiarwa na njiarwa to mutigira Ngai ithia kirumi nginya ruka rwa kana tondu no maigua ruthiomi ru twaragia ni kaba mangĩherera Ngai tondu Ngai ni ohanagira Ngai ni akumohera na ri korona muherere Ngai wanyu ati mucungite uguo mikawa ina mathitima mega ari angi magicakaya tukiuga congratulations Gotho kuri andu maretha hema na ite cia mathiko matana korwo me goons marakorirwo mabarabara-ini handu anga munyeki Samuel marahurwo magithie makigeria kuingiria ndiu niki mangiraingiririe kingira kirire kura ngiri 30 matikironire. Anyway, otherwise tuko salama. Mko salama nyinyi? Sisi tuko salama. DJ Dibula, are you ready for today? I'm very ready. I am excited as a pregnant woman ready to give birth to a bouncing baby girl. Leo tueterire totaro na tuo tugwikwo atia? Nĩ twambĩtie gũcoka. Ona ngasi nĩ iragĩrwo. Atumia bararĩa karaũrĩ. Mũndũ arũgamio akarutwo kĩratũ. Arũgamio nĩ ngari cia thirikari. Oya mama twaigĩa atu. Hiyo nipewa pale kwa bana please. Nisitumi msichukue viatu. Ni maragĩra. Serikali ni sisi wote. Na sisi ni wa Kenya. Tunaona bendera yetu ni ya Kenya. Bendera ni ya Kenya. Na andũ acio ti akenu. It is paining them. Tondu mũrutĩra marutana guo mbeca rĩ. Macoke mone kura 16 billion. Plus Totaro plus Mogithi nitire hau aria barabara onyitire hau ndirenda kuhoya andu agwitu tondu maratuigura na maraumira muno na mararangira kura ndamera ingira Yesu ingira imunyeki mokete St Thomas twamenya uguo tunyoni twitu tondu kuri andu ega o acio ru ni kuri andu ega ndirenda kumuhoya muto ici ingi ciothe muikare nacio nginya iratu na mbeca maundu otumeri muteo nenengero mundu ugwitwo Ngotho muheciwa atware thibitari witu wa JM nduri munene muteo na korwo ni mukomeire na hari na thukuru ungi waheire witagwo mwenda andu adoneti igi mwenda andu yes muteo cokerio muheciwa Ngotho adonate thibitari witu wa JM na thukuru anake anyu marahoro na amwe makwira ku Sheba niyo JM na thukuru wa mwenda andu tondu waheire we no thikina ngopo gwa kwenya ici ingiri ni tuguciota kasi no muhakera ngimba tikamenye Mugithi utige tuikumbire mwe no yacoka Mugithi ni mwara kuwa gatara Deputy President yare marethaga giturwa madio kana ni kura iriku marethaga urana cia Deputy President gitikina mundu ndiraigua mehingo-inĩ cia State House matirahingũrĩrwo nĩ mimi ole from Kirinyaga na kuria kungi na nginya cia no muceino na korwo we wa gwitu congratulations no we mundu wa wana ni mundu waru muno imagine ahetwo convoy yothe na machinery nginya ciatiga cia kuragira nake ahau haku aria turite hete basa 13 years ucoke wone kura icio tu ta mwana like a boy imagine you people left your president naked matiga master tarage guo ona mataki coka Nairobi acio ona mathire Tanzania makahuruke mimi yothe ma camp 90 days ndio Chelsea Mr. Mburu ana ramisi ko yaga besa cia igotoro githumo ithuothe tuingire mutaro baka oga kuna huruma turihoyanaga irio icongwa akendo tigetie baba ni wakirush nduri na namba master ocio ni mugi ndarari ku ni orire ne athikiririe ground kururia diakonire jiji ona kururia ni kondo ni gakanyita mucaina ucio kambia kumuhura ngundi kamwira ati we kware no indo ici ciothe na ndukihota we umenetwo nginya kwa Ngai toka hapa kururia kamuringite mucaina ni atiga master wao naked at least ni ngira kinyiria at least 8
no inya kire inya ona ninge kiona ucoke inya ninge kiona karau ucoke ona unge kiona inya nie nguona na itathiete na kindu tu andu akarau nie nguona inya njega ona tukiuga no mwana witu ni ndona ena wana muingi muno ucio na tiare magwa magetherwo wira kaba mangietheire ni wethagirwo wira uyu riria ari namba 2 na atigitwo ni the late kiaraho na kuranga kire 200 igua riu atarari kura cia mbere na ni mahagirire cigana na difference 300 waingira guko emuru dirikiriri difference yaga ni 300 cigana waingira ni marutu ni atigwo ni amajini nene muno mundu ucio kari ki marekaga hindi marathia kwereria andu ni marutu wira kari gucina marathia gucina ndo ndo aya Your Excellency president ni makunywa thakame na magutigo tari nguo ri wero uria tungikuhoya tu ututeithie ni rogue police and goons yes twehereria cio yes alafu no acio marajiri ko rado tha mugwanja ona tukura turia tunini mangeronire andu mararakara ta my cousin wetagwo Mwangi wa Kahia marahorirwo hau haria AC marahorwo na ni wa UDA na raturite ko mena nderaiti mateithagia andu anga na tunyamu twa gucanura njwiri ahoirie murakaru muno ria mahorwo ni thirikari iria marateithagia makietha tumacini twa njwiri athuro ria takwenda utarora at least mongere 40% irimo ici kai nginya thiko tuhurira andu thiko naite no na o get advice munene wa bururi ri ni atia gwetha andu akumu campaignira andu magwa me wika ona mukami witu ri kamera thi kamera thi tari andu awana imagine maikara ko thiko cigana naite mikora thiko naite cokere wigue nginya iretu atigiro marorire 5 kiaji gutangathwo maraharuruka marona gora net maharurukite kuharuruka ona matigire nguo imwe kuria rumu riu karigwa terere airetu itu mundu utanarikirio tubesa ri wakiwa ate umenda ngineo ko handu mari thire wasichana wetu mambo ni kujibonda P2 makansera waharuruke huko wasaidia kitu ya huilbaro imekataliwa baka mbinguni kabisa ni maharuruke kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi